Hena neo dominiri tuna neo turabiria na yoro shine roro ategeria rege tika gukua ngoro kirogeria rege ndugatigitherie mahoya tondu Ngai niguaga mahoya na ni acokagia muthenya wa ira we muhuri wa biashara ndurari mwega uratindiro hingurite nduka yaku ya nguo matinoka no kora inukire wiguite kayo kuhinja kayo koro ne hinya ukorwo ne hinya ukira oro ringi warikia gucokeria Ngai ngatho ni gukuhe muthenya mweru umagara ugerie ringi muthenya wa umuthi ni wekire kigeranio mwaka urari ho ugitunguma na uru muno na ugicoka gwituika ati history ine ya thukuru ucio gutire mundu wanagwata uria wagwire ndugakue ngoro geria ringi rita riri wahota gukorwo maundu maku meguthie wega ni wehingite no gathie katoroni etha Ngai akuhe mundu ondu riona Nuno akinyete handu koiga ndukehinga ringi mahoya macio makuhoera mundu ehingite na wega baithe kuhinga nigetha hoe mundu hoe mutumia hoe muthuri no kihoe boyfriend kana girlfriend we hinga ringi na riu witie mundu ni eguka Ngai ni ekumure maundu macio mothe na njira nguhigeria ringi ndugakue ngoro ona gutuika hi maundu matikaire wega uria mabatie muthenya wa muthi tigi ndugatigithirie na eyo ni ndomereri iria ina rwimbo ruru ruinitwo ni Jane Muthoni ino ni mitambo ya Kameme FM na ithuĩ nĩ twaroka na ithuĩ kugeria ringi eni ona kuoma tũmbanie nakuo